ODM ipewe kiti cha spika baada ya kumwokoa Ruto. Wote wanaokiuka taratibu za ujenzi na husika wachukuliwe hatua mwafaka. Kutimuliwa kwa Gachagua kumeonyesha kinga kwa naibu rais. Wakenya wanaoishi Ulaya wasema serikali inachogawanyika. Wanyakuzi ardhi Pokot Magharibi waonywa vikali. Operesheni kali yaanzishwa eneo la South Rift kuondoa bidhaa feki. Jeremiah Kioni, Ruto na Raila Odinga wameungana ili kugawanya Mlima Kenya. Hospitali ya Nakuru War Memorial kufunguliwa tena. Wakaazi wa Mlima Kenya waondoka hotuba ya Rais Ruto ikisomwa Mashujaa Day. Mwinjilisti ageuka Ruto baada ya Gachagua kutemwa. Mpango mpya wa amani waanzishwa. Waturuki walitekwa ili warudi kwao Nairobi. Koti kusikiza kesi ya Gachagua leo hii. Horosho niguo wikirito alie gatheti ino hagekirwo bica ya Gachagua na hagekirwo bica ya President William Ruto nekandikwo mtihani kwa majaji mapambano. Huku naibu rais aliyeng'atuliwa mamlakani Rigathi Gachagua akiomba koti imnusuru dhidi ya maonevu. Bunge linataka mahakama iruhusu kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki. Baada ya vumbi la mchakato wa kisiasa kukamilika bungeni, leo mahakama imetupiwa kiazi moto itafune. Hai, Maliame Gazeti ni dia national na Gazeti the Turoshi ni romo the Gazeti at the Standard Rugano page 1. Hena bishaha ya mutogre wa Flori President William Ruto na Deputy Muhagure Rigathi Gachagua oho hena bishaya Chief Justice Martha Koome na Gazeti no gatutare ri horo wa mutiti muno munene oro tanyito gukoro magoti ni muthenya wa mothe. Gazeti onera ri horo wa Politics versus the Law ati muthenya wa mothe tugukorwo na muguthura munene wa siasa igicemania na watho kwambiriria muthenya wa mothe gugikoro togudoiga na maundu megi nditimano nene kuria magoti ni Deputy President Muhagure ni arageria gwiteithukia na mawakiri make ni macokete igoti ni nene kuria megwikoro magietha maundu ma utauku oho magithia na mbere na gukirira mitaratara ya kwagurwo gwake maundu macio mothe magataririo ni Gazeti one gukanigetha gutamburukiria ndeto wega. Gazeti ya Daily Nation ganirwo page 1. Gazeti one ratariria uria Treasury ikoretwo ikihuthira ihoro ria watho kuhotithia kambuni o hindi wa ndani gukorwo na agreement cia thiri. Ino ni kambuni ikoretwo na agreement kihirira ni kuratwika ihoro ria watho ni rihuthikite nigetha kambuni ino ya ndani ikorwo ikiheithio tenda cia makiria ma ciringi bilioni 437. Riri ni ihoro rikoretwo riho no ihoro ria watho ritiahuthirirwo hindi ya wathani wa Moi wa Kibaki ritiahuthirirwo hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta. No Gazeti oni roiga ihoro riri rihuthiritwo na deals inya cia mabilioni ma mbeca igacoka gutwika riu ni iraheanwo na gacira gaka ka watho ria warutitwo kahinda kale ho mwaka wa 2007 watho wa public disposal na mawatho megi procurement hena ihoro rirahuthirwo na haha niho deals ciothe iracoka gutwika ni irakinyanirio. Deals kuratwika no iguthie na mbere tayari kambuni no ya ndani irorete gukorwo ikinengerwo kia ndege kia JKIA me maundu-ini megi ugima wa mwiri ni manengeretwo maundu megi utambia wa thitima guku bururi-ini. Gazeti ya People Daily rugano rwa page 1. Gazeti oni ratariria uhoro wa ithangathago na icanja mairi rathi na mbere guku bururi-ini ikandika One Nation Two Day Peace. Bururi umwe wa Kenya no kuhanaka kwina Deputy President eri ndungiurio tha icio Deputy President no ukorwo wina utauku wega guku mataura rorade tweno wiha andu amwe ni maroiga Deputy President riu ne Kithure Kindiki tondu ni arikitie kuyukio ne bunge no ririkane Kithure Kindiki ona gicoka gutwika ati no Deputy President ndari arehitithio na no nginya maundu maya maikorwo magititimuranirwo kuria igoti-ini ririkana no mwaka ehitithio ni Chief Justice na Chief Justice ndangimwihitithia kwina macira ma gukirira ndeto no igoti-ini kuga macira macio mothe no nginya macoke gutwika ni matwithanio. No mwe no uyu ngi turi na Deputy President Muhagure no kiwatho-ini no we Deputy President witagwo Rigathi Gachagua tondu ni anyitirirwo ni igoti gicanja makiho kia maundu ria mahana bururi uhana kawina Deputy President eri umwe eho watho-ini uri ungi aroneka eho gi siasa. Macio ni maundu maria me gatheti-ini rucini rwa umuthi.
na gĩũka kũrikĩria ndeto tũrĩ tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩyo nĩ roiga mbara nene magoti-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ harĩa igoti-inĩ inene. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirie kũhĩtithio kwa Deputy President mwerũ Kithure Kindiki. Maũndũ maya kana macira maya ma igoti nĩmo marĩgĩrĩirie kũhĩtithio gwake. Igoti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthikĩrĩria macira merĩ marĩa mambĩkĩtwo ma kũgĩrĩrĩria Kindiki gũkorwo akĩoya wabici ya Deputy President. Deputy President Mũhagũre Rigathi Gachagua hamwe na mawakiri make arĩa matongoretio nĩ Kamotho Jomo nĩ marenda kũheo ũtaũku nĩ Deputy Registrar ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwĩkĩre wa maũndũ wa majaji matatũ arĩa mamũrĩtwo nĩ Chief Justice gũthikĩrĩria macira matandatũ marĩa marĩ ma gũkĩrĩra kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathi Gachagua. DP kana Deputy President ũyũ Mũhagũre Gachagua nĩ arokĩrĩra majaji maya matatũ Eric Kogora, Fred Mugambi ũndũ ũmwe na Anthony Mrima na aroiga atĩ majaji maya nĩ mahanyũkirie ihoya rĩa gĩthirikari mũthenya wa Jumamothi rĩrĩa maregete kũrũgamia mũtaratara wa kũhagũrwo gwake kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Marũa ma wakiri Jomo nĩ mandĩkĩtwo kũrĩ registrar wa magoti na maya nĩ marũa ma kwenda mataũkwo kana ma kwenda gũtaũrĩrwo mwĩkĩre wa maũndũ kana gũkĩrĩra tuge mwĩkĩre wa maũndũ wa majaji maya matatũ nĩ marenda mwĩkĩre wa maũndũ ũyũ wa majaji ũtuĩka nĩ ũgũthuthurio o rĩrĩa jaji aya kũratuĩka maũndũ maya maroka makĩharĩrĩria gũthikĩrĩria ihoya rĩa thirikari rĩa kuga mũkana wa atĩ Kithure Kindiki ndabatiĩ gũkorwo kĩhĩtithio. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩrenda gũthikĩrĩrio na majaji maya ma thirikari marenda mũkana ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ weherio. Mũkana ũyũ ũngĩeherio Kithure Kindiki gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgĩkorwo ũtigarĩrĩire o tiga kũnyua mũma wa gũtuĩka Deputy President mwerũ mũthenya wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Jaji aya ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩ maikarire thĩ mũthenya wa Jumamothi na hĩndĩ ĩyo magĩtua itua rĩa cira wa gĩthirikari magĩtua atĩ nĩ cira mũhiũ kana ũrĩa wĩtagwo urgent na makiuga atĩ cira ũyũ nĩ ũgũthikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ ikĩhanda thaa ithano rũcinĩ na ũgũthikĩrĩrio igoti-inĩ namba 18 kũrĩa Milimani. Attorney General Dorcas Oduor nĩ aroiga atĩ wabici ya Deputy President thaa icio ũguo atĩ ndĩ na mũndũ aroiga wabici ĩno atĩ ĩrĩ ũtheri na atĩ wabici ĩno ĩrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa itua rĩa Justice Richard Mwongo, itua rĩrĩa rĩatuanĩtio tondũ cira ũyũ nĩ watwarĩtwo nĩ MC wĩtagwo wa kũndũ gwĩtagwo Faragwi Ward kũrĩa Kirinyaga etagwo David Mathenge Munyi. Mawakiri a Gachagua nĩ mokereire mũtugo wa jaji aya atatũ na makoiga atĩ aya nĩ majaji maroneka makomereire kana megemeire mwena wa gĩthirikari. Ngucanio ici ngathĩti ĩno rĩga ciambĩrĩirie o Oktoba 18. Hĩndĩ ĩyo jaji Chacha Mwita nĩ arutĩte oda ya kũgiria wakiri kana wĩkĩrĩri wa itua rĩa Senate rĩa kũhagũra Gachagua na akiuga cira ũyũ atĩ ũtwarĩrwo Chief Justice nĩgetha cira ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ bench ya majaji matatũ na gũgĩtuĩka atĩ cira ũcio ũthiĩ na mbere mweri 24 mweri wa Oktoba nĩ mũthenya wa Thursday no ningĩ mũthenya wa Jumamothi kũrĩ Oktoba 19. O jaji aya atatũ nĩ macokire gũikara thĩ na makĩruta oda ĩngĩ na makiuga atĩ cira ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ moigire atĩ cira ũyũ ũgũthikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ cira urgent kana nĩ cira mũhiũ. Ũndũ ũyũ nĩguo kũratuĩka ũhahũrĩte mawakiri a Gachagua na mawakiri a Gachagua makambia gwĩcirĩrĩria haha hena njama ya kumithia Deputy President Mũhagũre kĩhoto gĩake. Jomo ũyũ wakiri wa Gachagua nĩ aroria ũkinyanĩru wa itua rĩrĩ rĩa mũthenya wa Jumamothi na ho wakiri a Gachagua makoiga atĩ jaji aya atatũ no matanyĩtwo gũkorwo magĩthikĩrĩria macira mangĩ merĩ mũthenya wa ũmũthĩ o hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ marĩ maheo ũthikĩrĩria wa macira macio nĩ Chief Justice Martha Koome gũtuĩkĩte kana kũratuĩka akoretwo nja wa bũrũri, kwoguo majaji maya matirĩ magũtuĩka atĩ nĩmo mamũrĩtwo gũkorwo magĩthikĩrĩria macira maya mangĩ merĩ. Jaji aya nĩ kũratuĩka atĩ nĩ moigĩte atĩ gũtirĩ na ihinda igoti-inĩ rĩa gũthikĩrĩria macira maya na moigĩte macira maya mathikĩrĩrio tene mũno no mathikĩrĩrio Oktoba 29 no ningĩ kũratuĩka mahinda o rĩmwe rĩrĩa matuĩka matikuoneka mahinda macio nĩ macokire kuoneka mũthenya wa Jumamothi magĩikara thĩ na o rĩmwe ningĩ cira warĩ wa mũthenya wa kana ũracoka ningĩ kũrehwo mbere ũracoka gũtuĩka nĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mawakiri aya a Gachagua nao maroiga atĩ hena bata mũno Chief Justice arute mwerekera mũithĩranu tondũ Gachagua ndonire kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa hagũragwo mũno kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate na mũno makoiga kwĩna njama ya kumithia Gachagua kĩhoto gĩake tondũ mũthirĩti wa President William Ruto wĩtagwo Oscar Sudi tayari ũyũ nĩ agwetete na akoiga Kindiki arehĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aragwetete atĩ thaa inya nĩ megũkorwo marĩkanĩtie na maũndũ ma igoti na Kindiki ahota gũkorwo akĩhĩtithio. Ũguo mawakiri a Gachagua nĩ maroiga mũtugo wa majaji aya atatũ nĩ ũrathiĩ ũkaringana na mĩario ĩno yarĩtio nĩ Oscar Sudi, maũndũ macio merĩ magatwarana, kwoguo nĩ marokerera mũtugo wa majaji aya atatũ na makoria kana majaji aya atatũ me hamwe na Sudi kana megemeire mwena wa gĩthirikari nĩgetha Gachagua gũcoke gũtuĩka nĩ ekwagithio kĩhoto gĩake. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard no ririkane watu wa kugura mugate wa King's Meal Bread uyu ni mugate mukinyanĩru na mugate uthondeketwo na ikiro cia kimabũrũri. Uyu ni mugate uthondeketwo wega gutigirira ati family yaku ya wegagura
tokuhuna tumekuhuna nimegwikora makiria kindu kina uguni mwiri-ini ngithi na bena gatheti ino ya The Standard. Senators eri Rigathi Gachagua riu nimahithuranitie makoiga ati ni kwari na ndindiko nene muno ya keheri-ini na magatariria maundu maria mariho hindi ria Gachagua gwacoka gutuika ni ekwagurwo ni mbunge ya Senate no maratariria uhoro wa thinekeririo ati yari nene muno gutigirira Gachagua ni ahagurwo gwatigagirirwo kana kwenda gutigiriro Gachagua ni aingatithio na ni ainuka. John Methu ni aroiga maundu maria Senate monekanire muthenya wa kana Gachagua akihagurwo ati ni maundu matari monekana na koiga mbeca iria ciheanagwo ati ciari mbeca nyingi muno. Methu akoiga ati mbeca iria ciheanagwo ni ciakinyite ciringi mirioni 10. Oguo Methu ni tarahutiriria akoiga o senator wari mwena wa kuingatithia Rigathi wa Gachagua senator uyu ni teritwo kana ni athukeirwo kimanji kage ciringi mirioni 10. Methu aroiga ati ici nĩ mbeca icio maregire kana nĩ mbeca ici maregire nigetha makorwo makirugama na kihoto no mundu wothe senator wathia kuga Gachagua akorwo akihamurithio uyu ni senator wacokire gwikira muhuko ciringi itanyihiire mirioni 10. Methu no aroiga ati mubango wa kwagurwo gwa Gachagua ti hindi wambiriria aroiga giki ni kiundu kiambiriirie tene muno ni kiundu gikoretwo gikibangwo na koiga ona ndoe gitumi kia President William Ruto kumena na gukirira deputy wake Gachagua. Aya ni andu monekaga me ndugu mbere no rimwe President William Ruto agicoka kuoneka agiukirira Gachagua. Karogo wathangwa nake senator wa Kiambu ni aroiga ati mbere ya Gachagua kuhagurwo ati kana kinyanite kuhagurwo ni mageretie kumwira muno resign nigetha ndakana kirirwo muhingo wa kurugama ithurano-ini cia mwaka wa 2027 no ningi ni mendaga Gachagua korwo akiresign nigetha ndagate benefits yake cia gukorwo ni akoretwo wabici ya deputy president no na ketha ngwakoiga mbeca cia kuhaka senator o wothe wari mwena wa kwagura Gachagua ati mbeca icio ciari nyingi muno. Methu aroiga ni ciringi mirioni 10. Karogo nake ndaragweta kimanjika no ni aroiga ni mbeca ciari nyingi muno. Karogo no aroiga ati atongoria aingi muno gicigo-ini kia Mount Kenya thina ni ati monaga President William Ruto makainaina ta ngoda ati gutire mundu ungi moria kiuria kogo hindi iria merwo turenda muthie bunge muigatithie Gachagua aingi no kuga moigaga no angi ni magicokaga kuga ni undu wa kimanjika giki kia mbeca kuratuika ciringi mirioni 10 ricio ciaheanirwo nigetha o senator ekire kiara na kuga Gachagua akiinuke. Tugicoka ndeto-ini ici cia magoti gatheti ni rega kwina macira mangi matano mambikitwo igoti-ini na kuratuika o maya no macira ma gukirira kwagurwo gwa Gachagua. Uguo macira maya mothe riu ni makinyite macira 32 thutha wa kurora macira maya nirio Justice Chacha Mwita abire gwikira ode ya ihinda ya kurugamia kwagurwo gwa Gachagua. Oho itwa-ini ringi kuma kuri mwena wa Kirugoya jaji wetagwo Richard Mwongo ni acokire kurugambia kwihitithio gwa Kithure Kindiki uria watanyitwo gukorwo akihitithio muthenya wa Jumamothi na giki nikio kiundu kiria kirigiriirie Kithure Kindiki gukorwo akihitithio na kunywa muma ta deputy president mweru wa bururi wa Kenya. Gatheti ni roiga ati ugitaraniria macira mothe maria mambikitwo na maria mabati gukorwo magithikirio kwambia muthenya wa rucio ati macira maya ni makinyite macira 36. Giki ni kiumia gia gatatu kia macira gicecenga megi ihagura riri ria Gachagua ni tukoretwo tukiona ndeto ino magoti-ini na ndeto ici ni iracoka magoti-ini rucini ruru. Hari Gachagua gatheti ni roiga maya ti macira oro uguo giki ni kiundu kia ugiginya ni nigetha Gachagua akorwo akiona kana ni ekweyaura kiana kiria kiritwo ngingo na muno Gachagua ni aragiginyana nigetha ehererie ruo roro rwekiritwo thithi roro rwa kuhagurwo. Ririkana ruo rwa mundu muhagure ni ta icoki iritwo ngingo-ini ya mundu tondu ni kuga uteti wa Gachagua no ugikorwo no wakinya muthia angikorwo ndekuhererio ruo roro rwa gutuika ni ahaguritwo ona ni kuga ndangihota kurugama tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 nikio gatheti no raiga maya to macira oro uguo maya ni macira marikiru matua megi macira maya mena urikiru munene muno makiria kuri wira wa uteti wa Rigathi Gachagua na turio haha. Kiuria ni kana kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC ni yari na itemi yorio the deputy president mweru Kithure Kindiki agicoka gutuika ni amuru. Kamiti ya IEBC ni kuratuika ati niyo ifati gukorwo githurima mwamuru o wothe wa president na noyo ikoragwo githurima uria ukoragwo running mate kana uria ugicoka gutuika deputy president. Undu uyu ifati gwikika ona andu aya matacokete gutuika ni maheo tigiti kana mataiyukitwo ni ciama ciao kurugama kugo kamiti ya IEBC ni ikoragwo na itemi ria bata muno. Oguo kiuria no kirathie na mbere na kurio kamiti ya IEBC ni yari na itemi kana ni ifati gukorwo na itemi o riothe Kindiki gugiuka gutuika ati ni amuro gutuika deputy president mweru. Speaker wa bunge Moses Wetangula kuri muthenya wa Friday ni erire bunge ati Kindiki ni arikitie kuhitukio ni honge cia bata ta rwonge rwa KRA kamiti ya EACC HELB IEBC ati no arikitie gutherio ni kamiti ya CRB na kamiti ingi nyingi cia githirikari iria ifati gukorwo ikimuyukia no andu ni maroria uria maundu maya mothe mekirwo na thi wa mathaa 10 tondu ririkana Gachagua ahagurirwo utuku wa muthenya wa kana utuku gatagate niguo acokire gutuika ati ni ahagurwo no
mbunge muthenya wa Friday mathaa ma kiroko niguo yacokire kwirwo ati Kindiki ni atheretio ni honge icio ciothe. Chairman wa tene wa kamiti ya IBC we ni aroiga itemi ria IBC ati ni itemi nini muno no agacoka koiga uyo na itemi riri nyinyi ni itemi ria bata o riria wakiri na kwitagwo Danston Omari aroiga ati kamiti ya IBC ina itemi nene muno na koiga ati mutaratara wa kwamura deputy president no toria wa president ageragerio hindi ra gucoka gutuika ati ni amuro. Omari ni aroiga ati ona nikio deputy president ona akiatange hitithio gukiritie thaa 8 deputy president afatie kunywa muma wake wa wabici kindu thaa 4 rucini na ndagacoke gutuika ni kuhitithio thaa 8 ikirukite. Aroiga mutaratara uyu ufatie gukorwo uri uhana o uria wa president. Omari ni aroiga president hindi iria rikia kwamura deputy president mweru maundu haha nio macoka gutuika ni macenjeria na deputy president ucio agatuika no nginya athurimwo na acoke enjerwo ni honge ciothe iria ciagiriire na kamiti ya IBC haha no nginya ikorwo ina itemi. Omari ona ni arega kamiti ya IBC niyo ifatie gukorwo igitangatha kuga ati gite gia Gachagua kiri utheri na nikio watho heanite thiko 14 kuri president cia kwamura deputy president mweru nayo bunge ihetwo wira wa guthorima deputy president yo mweru kahinda ga thiko 60 maundu maya ni gutengerio matengeretio gukira uria watho gitariirie no ndeto ya Kindiki yarireirio bunge na mathaa matare ne gicoka kuhitukio bunge muthenya wa Friday ihenya maundu mafatie gukorwo magikwo na thiko makiria ma 70 ni kuratuika maundu maya mekirwo na muthenya nuthu na gikorwo Kindiki ni atheririo ni kamiti ya IBC togo speaker roigite ni gukiuga IBC yarutite wira ucio tuku tondu ririkana Gachagua ahaguritwo muthenya wa Thursday mathaa hakuhi thaa 6 cia utuku. Oho ni gukiuga ati ruhonge rwa KRA kamiti ya HELB CRB ciothe onacio ni taisi ikarite thi utuku thaa 6 cigietereire nigetha Gachagua hagurwo nigetha icoke gutuika ati ni cia kumuhitukia. Ririkana Gachagua ahaguritwo utuku gatagati na gikorwo ni atheririo uyu Kithure Kindiki ni kuga honge icio cikarite cietereire nigetha uyu acoka gutuika ni hagurwo na nigetha coke itherie uyu ungi na maundu maya nimo maracoka gukirirwo ciuria na andu magaicoka kugia na nganja. Githie na mbere na maria megatheti ya The Standard na tugitigana macio megi kwagurwo gwa Gachagua. Riu kwina nganja ciegi mwiri uria ureciragiririo ni wa MCA wa Dela Ward kuria Wajir County Hussein Ahmed. Uyu ni MCA wanyitirwo migwate na tuire agite no mwiri ni uronekanite na gugeciriririo uyu ni mwiri wake. Gatheti no rega kwina nganja ciegi mwiri uyu he mwiri wonirwo leki Yahudi kuria mwena wa Wajir muthenya wa Jumamothi na ni kuratuikaga uyu ni mwiri wa MCA uyu wanyitirwo migwate. Mwiri uyu kuratuika urari muthukangie no gatinangio uru muno no kuracoka kugia nganja kana ni mwiri wa Hussein Ahmed. Ahmed uyu Hussein anyitirwo migwate kuri September 13 na kuma hindu ndari kana na gatheti una gatariria ati niwe minority leader wa Wajir County Assembly na nyitirwo migwate ni andu mari na matharaita barabara-ini ya Enterprise Road guku Nairobi na hindu yake nyitwo migwate ari ngari-ini ya taxi oimite South Sea agioka Pangani. Uthio wa mweri uyu wonetwo kuri mwena wa Wajir ni muthukangie muno ni kuratuika ati mweri uyu ni urutitwo maitho kana maitho ni makonoretwo na rurimi rugakonorwo. Andu amwe a family ni maroigaga ati uyu ni mwiri wa mundu wa uyu retwo Hussein no angi ni maracokire kugia na nganja. Mathiko macio ni mambite kurugamio nigetha gwikwo uthuthuria wa DNA ni kurenda kumenyekana wega kana mwiri uyu ni wa mundu uyu twire agite kuma ndia kuratuika ni anyitirwo migwate. Ndereva wa taxi uria wakuite Hussein oigaga uria Hussein arutirwo ngari-ini ni andu mari na micinga ya gutora muthemba wa AK47 ati na andu acio magoka kumunyita migwate. Andu acio ni metabrokete na makoiga ni abitha a borithi gutiramenyekana wega kana mwiri uyu wonekanite ni wake kana hihi mwiri uyu ni kuhitithanio urahitithanio uthukangitio ati ndungihota kumenyeka wega gutari na uthuthuria wa DNA. Githie na mbere na maria me gatheti-ini ino ni gatheti ya The Standard. President William Ruto gatheti ino rega ni acokete Nairobi na aracokire ihenya thutha wa mambura ma Mashujaa Day maria marari kuria gicua-ini. Ndeto ni iroiga ati president ona ni arakanjite mibango iria arari nayo ni arari na mibango ya muriungo wa kuruguria projects cia maendeleo projects ya githirikari kuria gicua-ini ati mibango ni iracokire kuoneka ni yakanjwo. Ni arari arugurie waki wa nyumba cia githirikari kundu kuretwo VOK na ninge president ni aratanyitwo gukorwo agicera port-ini ya Mombasa. Maundu macio mothe aracoka gukanja. Ona gatheti ni iroiga ati icira ria President William Ruto kuria gicua-ini rita riri ni rari na utiganu munene na thiko iria ingi athiaga kuria gicua-ini tondu rita riri president ndanenda gutukana na ndanenda gucemania na muingi ti maingi. President ateaga kanya ga gucemania na muingi rita riri maundu maya matinonekana ona gukuriria president kuratuika giki kinari kiundu kirito muno. President arenda gukuhiririo na president kuratuika ndanaritie undu ungi hindi ya muthi wa Mashujaa araritie o maundu maria arandikirwo speech yake iria yandikitwo maratathi-ini noyo araritie ndanaria uria aragia thutha wa speech ino.
ya kwandikwo maratathi-inĩ ona nĩ kũratuĩka atĩ agĩkinya kawaida andũ arĩa metagwo political hangers on kũrĩ andũ meho matindaga moimĩte president thutha arĩa mathiaga kũmũtũnga andũ acio mationekanire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi airport matiathiĩte kũmũtũnga president ngathĩti ĩno roiga oimire airport ihenya agereire kũrĩa airport-inĩ ya Mombatha atĩ nageragĩra gũkũ nĩgetha ndakagere Changamwe tondũ Changamwe nĩ gũgĩkoragwo kwĩna ũingĩ wa andũ president William Ruto kawaida ndagaga kũgera haha Changamwe na ageraga Changamwe nĩgetha one kanya ga kwarĩria andũ kana hihi ona magaithia no rita rĩrĩ nĩ arethemaga kũrĩa kwĩna andũ aingĩ ona nĩ kũratuĩka atĩ program yake ya Mashujaa Day nĩ gũteng'erio yateng'eririo na president akinyĩte kĩharo gĩkĩ kwarĩ na mambura maya ma Mashujaa Day ndagĩka 15 mbere na arĩkia acokire kuoywo nĩ helicopter ya jeshi orĩo na ndaikarire kũndũ gũkũ agĩthiĩ stadium ngathĩti nĩ roiga oimĩte Kwale Mini State Lodge na nĩ ũndũ wa gũkinya tene nĩ kũratuĩka atĩ nginya parade ya jeshi nĩ kũhanyũkĩtio tondũ matiamwetereire hĩndĩ ĩrĩa gwacoka gũtuĩka nĩ akinyire ndagĩka 15 mbere koguo jeshi nĩ macokete kũmenyithio atĩ president enjira okĩte haraka magĩthondeka parade yao president atanyĩtwo gũkinya stadium thaa 4 na ndagĩka 15 no akinyire thaa 4 tigarĩtie ndagĩka 10 ndũmĩrĩri-inĩ ĩroiga atĩ president nĩ acemanĩtie na atongoria amwe kũrĩa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa Kwale State Lodge na MPs amwe arĩa matindaga moimĩte president thutha ta MP wĩtagwo Mohamed Ali Wanyari ona gũtirĩ handũ monekanire gũtuĩkaine program ĩno ya president yacenjirie nĩkĩ mũthenya wa iyo deputy president Mũhagũre Rigathi wa Gachagua nĩ aroigĩte atĩ we nĩ abangĩte gũthiĩ kũrĩa Kwale mũthĩ ũyũ wa Mashujaa no atĩ ndege ciothe nĩ ciahetwo mũkana ikerwo itikamũkue atĩ ona mũkana nĩ warutĩirwo kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson Airport atĩ ndakagerie kũmbũkĩra kũu no aratwĩrire atĩ andũ arĩa othe kana kambuni iria ciothe ikoragwo na ũtungata wa helicopter onacio nĩ ciahetwo mũkana ikerwo itikagerie kũmũtwara kũrĩa mwena wa Kwale gũtirĩ mũndũ ũkĩũĩ kana nĩkĩo maũndũ maracokire gũcenjio na maũndũ marahanyũkio no maya nĩ maũndũ matarĩ ma kawaida ngĩthiĩ na mbere na ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation na itanarora ngathĩti ĩno ndĩrenda gũkwĩra download app ĩtagwo Payless ĩno nĩ app ya gũkũhotithia gwĩka payments yaku na njĩra affordable na njĩra convenient nĩgetha ũhonokie kĩndũ ĩno nĩ app ũkũdownload kuma Play Store na nĩ gũka gũtarĩria wega wa gwĩkorwo wĩna app ĩno ĩretwo Payless ngathĩti ya Daily Nation rĩrĩa watho wa public procurement watho wa ũgũri wa mũingĩ wagathĩkagwo Januari 2007 andũ aingĩ nĩ magathĩrĩirie mũno watho ũyũ na makiuga nĩ watho gũteithĩrĩria kũhũrana na ciĩko iria cikoretwo cikĩongerereka ciĩko cia ungumania no watho ũyũ kũratuĩka no gwacokire kũrehe kamũrango ga thutha karĩa kangĩgererwo nĩ honge cia gĩthirikari hĩndĩ ĩrĩa honge ici irenda kũheana tenda gũtarĩ na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa ũcindanĩri kana maũndũ ma tenda gũgĩkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ya kawaida maũndũ maya no macoke gũtuĩka nĩ mathiorwo nĩgetha tenda iheo kambuni cia kũrotwo no kamũrango gaka thutha kũratuĩka gatinageragwo hĩndĩ ya wathani wa Kibaki kamũrango gaka gatiageragwo hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta kamũrango gaka gatinahũthagĩrwo no rĩu kamũrango gaka ga thutha nĩko karahũthĩka mũno thirikari-inĩ ya president William Ruto na haha kũratuĩka nĩ hacokete kũheanĩrwo kandarathi inya na ici nĩ kandarathi cia mabilioni ma mbeca kandarathi ici ciothe nĩ irehete ngarari na ikarehe ngucanio nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ngathĩti ĩno rĩga harĩ kandarathi ici nyandagwĩta ithatũ nĩ ciĩgiĩ kambuni ĩkuruhaine na nyũmba ya ũthamaki ya UAE na icio ici kana kambuni ĩno no ĩracoka ĩno ya UAE nyũmba ĩno ya ũthamaki no ĩracoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩrakuruhana na kambuni ya ũhĩndĩ kambuni ĩrĩa ya ndani ĩrĩa ĩtũmĩte kũgĩe na ngarari na kũgĩe na ngucanio bũrũri-inĩ wa Kenya watho nĩ ugĩte atĩ thirikari no ĩgĩre kandarathi na kambuni ya ĩtarĩ ya gĩthirikari kambuni private gũtarĩ ũhoro wa gũtinda ĩkĩmenyithia mũingĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rungu rwa mũtaratara wĩtagwo specially permitted procurement procedure nĩyo ĩtagwo SPPP rũhonge rwa public procurement and regulatory authority rũtirĩ na hinya wa kũmũrĩka kandarathi rungu rwa mũtaratara ũyũ wa SPPP ta ũrĩa tenda iria ingĩ igũcoka gũtuĩka nĩ ikũmũrĩkwo koguo rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rũkoragwo rũkĩrũmbũiya maũndũ ma tenda mũtaratara-inĩ ũyũ rũhonge rũrũ rũkoragwo rũigĩtwo nja mũbango-inĩ ũyũ ngathĩti ĩroiga treasury noyo ĩbataranagia gũkorwo ĩkĩheana rũtha ũguo treasury maũndũ maya marathiĩ na mbere makoretwo makĩiyũkio kuma kũrĩa treasury mũbango ũyũ nĩguo ũhũthĩrĩtwo kũneana kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũneana maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima kũrĩ kambuni ya ndani na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ haha noho maũndũ maragererio no minister wa mbeca John Mbadi akoiga bado honge ingĩ cia gĩthirikari nĩ igũkorwo ikĩneanwo na njĩra ta ĩno adani maraneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kahinda-inĩ ka mĩaka 30 maũndũ megiĩ thitima kũratuĩka no megũgĩkorwo makĩneanwo mĩaka 30 ona mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ngathĩti ĩno gatarĩria ũgeretio oro gacĩra gaka maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation gĩcoka ndeto-inĩ ici cia Deputy President Mũhagũre Rigathi wa Gachagua ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahithũrania
maundu Gachagua ni akoretwo deputy president Muhagũri ni akoretwo hithurania maundu ma kumakania na akiuga ati ni gukoretwo na mageria o maita meri ma kumwikirira irio ciake thumu nigetha oragwo. No ngathĩti ĩno ni ĩratariria no ko maundu maya makirio ma kabere ati kuri Julai deputy president ni undu wa hihi maundu maya aracokire kuhithuria ati ni aregire kuria irio kana kunywa kindu kirugitwo ni arugi aria akoretwo kana aria akoretwo hetwo ni thirikari muciĩ gwake wa gĩthirikari kuria mwena wa Kari. Ni gukoragwo na mbici, ni gukoragwo na arugi. No deputy president Gachagua ni aregire kuria kana kunywa kindu araheo ni arugi ya gĩthirikari. Ni kuratwĩka ati Gachagua ona ni atigire kuria irio ciothe cia thirikari ati arehagĩrwo irio kuma muciĩ gwake ũrĩa Karen, koguo ni hakuhĩ na nyũmba ya thirikari o ya Karen, koguo arehagĩrwo irio kuma muciĩ. Hĩndĩ ĩyo mweri wa Julai kuratwĩka ona ndeto ya kwagũrwo gwake ni gwatwĩka mũbango ũyũ warĩ ho, no ndeto ĩno ndĩaragio mũno. Ona ndeto ĩno yagwetwo ni gwacoka gũtwĩka ati ndeto ĩno ti yama. No Gachagua kuratwĩka ati we nĩonaga ena thũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari na akĩambĩrĩria kũrega kũrĩa irio iria ciarugwo nĩ arugi a gĩthirikari. Gachagua nĩ acokire agĩcenjania arugi othe kũrĩa muciĩ wake wa gĩthirikari Karen. Nĩ arehire chef wake mwerũ ũrĩa ũtũire ũmũrugagĩra gwake muciĩ, koguo ũyũ nĩ mũndũ ũtũire amũrugagĩire gwake muciĩ, na ati Gachagua akĩmũrehe kũrĩa muciĩ wa gĩthirikari wa Karen, na agĩcoka kuga mũndũ ũcio nĩwe ũrĩhutanagia na irio ciake kana kĩndũ gĩothe arahutania nakĩo, no kĩo Gachagua rĩcoka gũtwĩka nĩ ekũrĩa. Oho Gachagua kuratwĩka nĩ eheririe supervisor wa riko kũrĩa muciĩ wa gĩthirikari wa Karen. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrarugagĩra Gachagua ona ti mũndũ ũrarĩ mwandĩke nĩ thirikari, nĩ mũndũ Gachagua we mwenyewe areyandĩkĩire. Ũyũ nĩwe kuratwĩka ũrarugaga irio ciothe cia kũrĩo nĩ Gachagua, ona irio cia kũrĩo nĩ family yake na to irio. Gachagua nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ngathĩti ĩno Rega nĩ acenjirie nginya andũ a kũmũrũmbũiria maũndũ megiĩ nguo, andũ a kũmũhũrĩra na kũhutania na nguo ciake, andũ acio nĩ aracenjetie. Na Gachagua nĩ kuratwĩka atĩ mbere ndarĩ na wasiwasi, arĩaga irio wega gũtarĩ na thĩna na akanyua indo iria ciothe araheo nĩ andũ arĩa hetwo marĩ arugi na andũ a kũmũrũmbũiya nĩ thirikari. No he ũndũ onete kana ũndũ aiguire kana ũndũ erirwo na agĩcoka gũcenjia oro rĩmwe. Gachagua acenjia nĩ ambĩrĩirie kũhana tarĩ mũndũ wĩna guoya na mũndũ wĩna wasiwasi, na akĩambĩrĩria we mwene kũrũmbũiya maũndũ megiĩ ũgitĩri wake. Ona haha kuratwĩka nĩho ambĩrĩirie kũmũrĩka nĩ andũ arĩkũ maratũmwo kũmũrangĩra, na nĩ endaga kũmenya nĩ andũ arĩkũ maratũmwo kũrangĩra nginya mĩciĩ yake kũrĩa Karen na kũrĩa mwena wa Mathĩra. No nĩ kuratwĩka atĩ Gachagua ambĩrĩirie gwĩkũya atĩ andũ amwe arĩa matwarĩtwo hakuhĩ nake nĩ andũ a thigani a gĩthirikari, na nĩ kuratwĩka ambĩrĩirie gwĩkũya nĩ ũndũ maũndũ make mothe ma wabici nĩ gwacoka gũtwĩka nĩ mahithũka, na nĩ kuratwĩka atĩ iratathi rĩothe wabici-inĩ yake nĩ rĩaneanagwo kũrĩ thirikari. Kũrĩ Julai mũndũ ũmwe mũnene kana warĩ mũnene na warĩ hakuhĩ na Gachagua nĩ ekĩrĩte ndũmĩrĩri confidential thĩinĩ wa grupu ya mathiko. Ĩno yarĩ grupu ya kũbanga mathiko na grupu ya gũcangithia mbeca, grupu ya WhatsApp. Ĩno grupu kuratwĩka yarĩ ya kũbanga mathiko. Hĩndĩ ĩyo Gachagua nake nĩ gũbanga abangaga gũthiĩ Rũraya, na nĩ ahetwo rũtha rũrĩa rũbatiĩ gũkorwo rũkĩheo deputy president nĩgetha oimagare kuma nja wa bũrũri wa Kenya. No rĩmwe mũndũ ũyũ mũnene wa wabici-inĩ ya Gachagua nĩ acokire gwĩkĩra maũndũ make confidential, agĩkĩra maũndũ megiĩ thabarĩ yake, agĩkĩra arangĩri yake maũndũ mothe nginya maũndũ ma thĩinĩ magĩkĩrwo grupu-inĩ ĩno ya mathiko. Na nĩ ta mũndũ ũyũ mũnene wa wabici-inĩ ya Gachagua atũmaga ndũmĩrĩri ici kũrĩ andũ angĩ, no hihi akĩhĩtia agĩciĩkĩra grupu-inĩ ĩno ya mathiko, na amenya nĩ ahĩtia nĩ acokire gũtharia ndũmĩrĩri icio na ihenya, na hau ũhoro nĩho wacokire kumbũka atĩ ndeto cia Gachagua nĩ ikoretwo ikĩneanwo kũrĩ andũ matoĩkaine wega nĩ amaneagwo. Ndeto ici nĩ ciatharirio no igĩũka gũthario nĩ ciamenyekanĩte. Nĩkĩo kwĩna kĩmako atĩ Gachagua oĩ maũndũ maya mothe nĩ acokire kũrekereria rumu yake ya mĩkawa ĩcoke gwĩkĩrwo nyambo cia mĩario. Nĩ gũtuĩkaga atĩ rumu yake ya mũkawa nĩ ekĩrirwo nyambo cia mĩario kũrĩa mwena wa Kisumu ũtukũ wa Agosti 30. Gũkoreka hihi ona Gachagua ageretie gwĩthema andũ arĩa etĩkĩtie either nĩ magonderire wĩra-inĩ kana ona andũ acio etĩkĩtie marĩ ona wathigani. Nĩ kũratuĩka atĩ nyambo icio ciekĩrĩtwo rumu yake ya mũkawa kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ abitha a NIS, na kũratuĩka mĩario yothe Gachagua arĩtie rumu ĩno yake ya toro na marĩa mothe ekaga nĩ maũndũ mathikagĩrĩrio. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno na mathaa nĩ mathira. Rĩu kamĩtĩ ya mĩbango gũkũ Nairobi nĩ makĩte piũ ta metha nĩ kũigua atĩ mũgũnda ũrĩa ũrakwo nyũmba cia raithi cia gĩthirikari atĩ title deeds cia mũgũnda ũcio ciĩna Mike Sonko. Macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ.